Ni kigomano kiria gitongoretio ni Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kuria huranira iturwa na tigiti wa kiama giki riu mamukirite certificate ciao. Raila oya mweke uyu kugathiriria huraniri aya mĩario yake ikioneka kunyururia atongoria aria meranĩire kwaga kurekia mito yao ya kuhuranira iturwa ciao riu makirika kambeini-ini mari andu kiumbe. Ameenda kwa mchujo, ameshindwa, anatoroka sasa, anasema nataka kwenda independent. Mbona wako kwa independent mapema? Ulikuja hapa kufanya nini? Ningĩ Raila nĩoritie atongoria ya kureka aria mahĩtũkĩtio nĩ ciama kũrirũkia bendera cia ciama rĩu akĩgweta itua rĩao rĩa gũikara ta huranĩri iturwa kiumbe ta itua rĩa kũregeria wĩyathi wa ciama. Kama ulikuwa unataka kwenda independent, ama mapema enda independent. Kwa mtu anazua wewe. Lakini umekuja kwa chungwa, unaenda kwa mchujo, umeshindwa, nasema mimi naenda sasa independent. Nimesema hiyo hatutaki kukubali. Raila no ateteire mĩario yake ya kuhaikia kura gũkana ikiria atongoria kiama gĩkĩ kura riu akiuga na gũtuĩka marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio kũhũrĩra ndebe kiama gĩake. Mimi kama kiongozi wa ODM tukisema nataka mchukue MCA, MP, women rep, senator, governor na rais kwa tikiti ya ODM, si hafanya makosa, hakuna ubaguzi. Raila no arutite ritana ria gukana tigirira ni akinyanĩria merirĩria ma Kenya wona aiyukia utongoria wa bũrũri. Kwenda kwa public service, unakwenda kutoa huduma kwa wananchi. You are going here to serve, not to become rich. Hau kabere Raila ni atongoririe mũcemanio wa rũgamĩrĩria kambeini ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja itanya inene rĩkĩoneka gũkorwo arĩ kũhorohia ndũgamano makiriri icũngĩrĩirio nĩ mĩhang'o ya gũcagũra mũnini wa Raila. I can tell you that Ukambani we are all together. The most important thing right now is to ensure that Azimio, the Azimio political parties that has come together. The Wiper leader was here. He was here. You saw him here. So and we are all here. Yeah, and we are all here. And by the way, our brother from Makueni, he has a political right to say whatever he said, but he's an Azimio person, and you all know that. Kuna ndũgamano nene koretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ njatũkano gatagatĩ ka mũtongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka na magavana kuma gĩcigo kia Ikamba-inĩ. Atongoria gĩtoro gĩkĩ matongoretio nĩ gavana wa Kitui Charity Ngilu nĩmeranĩire gũkorwo mambĩkĩte mĩario ya kũnina ndũgamano ici. And the vote that we are looking for is the one that's going to bring Baba to State House. All the others there are ours. Ngwatanĩro ĩno no ĩkinyĩrĩirie mwĩhoko mũnene ũrĩa rĩ naguo harĩ gũtigĩrĩra Raila nĩ aiyũkia ũtongoria wa bũrũri mweri-inĩ wa kanana. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.